Inazidi kuwa kali makiamukira utungata utari maribi makiria ma aikari ngiri igiri kuma itura ria Mutomo na matura maria marigiceirie Gatundu ya Muburo muritio kuhimbiria mirire ya irio cia unduire ni gikundi kia arigitani kuma University ya Mama Ngina aria maratabanagia utungata wa kuthima mirimu ya sukari, kubaica thakame, maitho na mirimu ingi tiganite. Mundu arore irio iria araria, ukaria irio iria twitaga healthy, ni tutigane na indo ici processed, tukaria irio iria citu traditional. Ici nicio cigututeithia muno ta Gikuyu. Twina irio ta nduma, ngwacĩ, ogo ni ta mutu wa ngima, tugatiga kuria uria wi refined muno, tukaria uria uthitwo wi mugima. Arigitani aya mugite kuongerereka kwa mirimu mingi iria tagwatanagio kaingi kumanite na kwaga kuria wega, makiuga irio cia unduire ikoragwo na kire kiothe mwiri urabatara, na kwa uguo ugakorwo na binya wa gwitiria mirimu ino. Matura-ini ma Gikuyu muno nitukoragwo na thina wa kuria mirire itu ni undu wa diabetes, na nituramenya diabetes ni nyitana na maitho muno, koguo nituramutara ka tukamwira aikaria guku muthie na mbere kwamukira na kana guthi ko embrace irio cia unduire. Tukaria indo ta nduma, nyeni, ona irio cikibacĩrĩirwo wega muno, tondu woguo twareherwo thibitari guku na twaheo dawa, tondu na dawa nacio itwikite problem. Vindi ya utungata uyu mwingi ni uthomithitio njira cia kubanga uciari na uria mundu angivota kumenya ari na thina wa meciria na aria mari na mirimu ibiriirie magatumu thibitari cia gikiro kia iguru. Turarora holistically kwambiriria guthima mundu mwani, kwambiriria nginya dawa turaheana bure, macicio ma guthoma turaheana bure, koguo mundu ena thina ona aria magathinjo makuonekana ni marenda guthinjwo ri muno njereri ri ni tukamathinja Gatundu level 5 muthenya uria tukamera, no turarora maitho holistically. Twina services ingi cia counseling. Mundu wina taringi thina wa meciria, ni araigua githinika, ni araigua tarenda guteithio, twina counselors mekuo, ni marariria andu na makamathikiriria. Thibitari ya Gatundu irerugamia ita level 5 na facilities iria ciakitwo ni referral hospital ya Kenyatta cigukorwo cie part ya university. Kuona andu aingi matengeraga riria gutukire kwetha utungata wa urigiti, ataramu a urigiti moritie muingi kugia na buthira ya kuthima mabinda kwa mabinda niguo murimu woneka tene ukarigito. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Hamjambo nyote.